Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Guys, wiki ĩno tũrorete date 25 on Thursday nĩ gũtangathĩtwo atĩ gũgakorwo gwĩ total shutdown. Andũ nĩ makaumĩra kũririkana Gen Z arĩa moragirwo mwaka wa 2024, that is akina Lex Masai na acio angĩ othe nĩ ũndũ wa finance bill. Ũhoro ũyũ nĩ ũtũmĩte mũndũ ta Duale oke arie ũru igũrũ rwa ithuĩ andũ a Mount Kenya region. Na kwĩ mũndũ ũratambia rũmena rwa ndũrĩrĩ na ndũrĩrĩ nĩ Duale. Duale rauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũkona atĩ hingo ĩno gwakona mĩrũrũngano, atĩ mĩrũrũngano ĩyo ĩgakorwo kũndũ kũmwe, atĩ ndĩgakorwo Kericho, ndĩgakorwo Garissa, atĩ nĩ mũkona kũrĩa mĩrũrũngano ĩyo ĩgakorwo. Atĩ kwĩna andũ maraturwo mũno, atĩ tondũ gĩtĩ kana CS wa finance ndaumĩte region yao, atĩ aumĩte kũrĩa mwena wa Nyanza, atĩ kwĩna andũ maraturwo mũno na matiretĩkia CS wa interior aumĩte kũndũ kũngĩ ũgĩthiĩ kũhorithania andũ. Of course, gĩtĩ gĩa finance gĩkoretwo mostly kĩ Mount Kenya region. As we speak, you have deputy president. Deputy president nĩ kĩekĩte. Andũ arĩa angĩ othe methĩinĩ wa thirikari ĩno nĩkĩo mekĩte gũtiga atĩ gĩtĩ kĩu nĩkĩo kĩngĩratũteithia thaa ici ithuĩ andũ a kĩrĩma. But why if this CS always ahuana taratambia rũmena rwa ndũrĩrĩ ingĩ against Mũgĩkũyũ? Finance bill, mĩrũrũngano ĩno ya kũririkana Gen Z arĩa makuire hingo ya finance bill 2024 arĩa moragirwo nĩ ndona nĩ tũmĩte regime ĩno itense na njĩra nene mũno. Remember, nĩ ũndũ ũkaga ũkamahinyĩrĩria ngoro kuona atĩ kwĩna andũ kana ciana cioragirwo na andũ megũtũra maririkanaga now and then kwĩna andũ moragirwo, kwĩna Gen Z moragirwo nĩ tondũ nĩ marũagĩrĩra haki ciao. Kenya bade mũthomere mwena wĩkarĩte on Thursday date 25, and remember ona Duale akiuga atĩrĩrĩ nĩ mũkora mĩrũrũngano ĩno ĩgakorwo kũndũ kũmwe na kũndũ kũmwe na kũrĩa kũngĩ ndagakorwo mũndũ ũratangathire mĩrũrũngano ĩno na ũhoro wa kũririkana Gen Z ti Gachagua nĩ James Orengo. James Orengo nĩ aratangathire arauga nĩ wa date 25 nĩ kũririkana Gen Z arĩa moragirwo mwaka 24 hingo ya finance bill. Ti Gachagua, ti mũndũ ũngĩ, nĩ James Orengo. Na poster runi shabetia kumata poster lauga total shutdown 25th June 2026, no work, no school, no business, we stand as one, our fallen we stand as one. Kadika our fallen heroes, mukadika adwaria magikuire higo. This isn't just a protest, this is our future. Together peacefully, together peacefully, fearlessly. Jimmy abetia kwa ria ohoro wa Regime ĩno kana andũ amethikana mabĩtie kwaria ũhoro ũyũ na ũkĩona makĩaria nĩ mabĩtie kũingĩria guoya. Yuyu Aden Duale akĩaria guys. Na mutasikia hiyo demonstration itafanyika tu mahali moja. Haitafanyika Kericho, haitafanyika Garissa, haitafanyika. Watu wengine hata wanashindwa kusikia ya kwamba ati waziri wa fedha ni kutoka Nyanza, ni Mjaluo. Hiyo pekee inawaudhu sana. Wajaluo ni wa Kenya. Wajaluo Waluya ni wa Kenya, makabila zote ni wa Kenya. Na Mheshimiwa Rais, we are proud of you because you are uniting the nation regardless of the ethnic background and the community we come from. Guys, mwaigua ule Aden Duale alaria. The fact is, Gachagua aretirie mĩrũrũngano ĩno nĩ James Orengo, Linda Mwananchi, and it's in remembrance ya Gen Z arĩa moragirwo hingo kana mwaka wa 24 thĩinĩ wa finance bill. But now marenda gũtua atĩrĩrĩ atĩ andũ a region ĩmwe na nĩ Mount Kenya, kũringana ũrĩa Aden Duale arauga atĩ rĩu andũ a Mount Kenya rĩu nĩo makaumĩra kũringana ũrĩa rĩu Aden Duale ageria kwaria. Mĩario yake ĩkonania ena hatred nene mũno na andũ a kĩrĩma. Ũyũ na ndiũĩ nĩkĩĩ twahĩtĩirie andũ amwe nakĩo, no Mũgĩkũyũ nĩ wa Ngai na mbara ĩno no tũkũhotana.
But their fear is hegwa Agikuyu me united, hegwa adu Mount Kenya me united, not necessarily Agikuyu, hegwa adu Agema me united, that is Mũgĩkũyũ, Mũembu, Mũmĩrũ. Hegwa twĩke ũndũ kĩmwe na hegwa tũnyitanĩte tukorwo twĩ threat kũrĩ andũ arĩa angĩ. And that's why mũkoretwo mũkĩona Ruku nĩakoretwo agĩtũmĩrwo na njĩra nene mũno divide kuona tara divide Mount Kenya East na Mount Kenya West. Na ũndũ wa kũmakania atĩrĩrĩ, hegwa Duale araria mĩario ta ĩyo, hena Agĩkũyũ maikarĩte hau, andũ angĩ makĩhũra makobi na onokũra marahũra makobi. Kwĩna nongwe Agĩkũyũ atongoria. No kũrĩ mũcemanio ta ũyũ DP ararĩ kũu. DP akwĩko nĩ kwaria aririe thutha wa Duale na ndũngĩigua akĩmũkocwa. Nĩ tuonete occasion nyingĩ gwĩkĩka ũguo. They just crap for them. Yet region yao nĩyo ĩrahũrwo. I really wonder. I really wonder. Ati Mount Kenya ĩrarumio. They just clap. Mationaga ũndũ mũnene. Ati getha mũndũ akora yo thirikari-inĩ. It's so unfortunate. A real leader, it doesn't matter we mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ. You have to stand with your people. You have to stand with the people of your region. Mũndũ wanyu ndangĩrumwo kana andũ a tribe yanyu matingĩrumwo wĩroreire. Na ũhoro ũyũ wa tribal, kadi ya tribal nĩũgerete gũpushwo mũno, no nĩũgũthĩte igana njĩra nene mũno. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kadi ĩno ya tribal ĩtararĩa, it's because we Mount Kenya people, we voted for this regime. We voted for Ruto. We made Ruto the president. Ruto was not from our region, but we voted for him as president. Nikyo kadi ĩno ya ũkabira ĩtangĩrĩa. Tondũ already we proved them wrong that ithuĩ andũ a Mount Kenya tongine tũthire Mũgĩkũyũ ta president, no tũthire mũndũ ũngĩ hau. Nikyo magĩrĩire gũpush kadi ĩno ndĩngĩrĩa nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa twekire mwaka 24 na nĩ ũndũ wa bata mũno twekire hingo ĩyo atĩ nĩ twathurire mũndũ ũngĩ not from our region. Onokorwo no Raila arũgamĩte hau ũguo, kwĩko no Raila twathurire, but tũngĩ on the safe side tondũ tũngĩrauga atĩrĩrĩ twathurire Raila, but we are on the safer side tondũ twathurire ũyũ wĩho thaa ici na nĩao marageria gũtambia ndeto ici cia ũkabira na kadi ĩno ndĩngĩrĩa. In fact nĩ moĩ nĩ haritũ tondũ no mende mũno Gachagua arũgame agĩkũrũgama marũgamie mũndũ ũngĩ. Ũhoro ũcio wa tribal ũthire. But ũguo nĩguo kũrĩ, nĩguo maũndũ maikarĩte. Moni manyu Michael, enyuĩ mũrona atĩa? Thank you Ngai matina mũrathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you. God bless you.